Ũmũthĩ mũthenya wa gatano, mũthenya wa gatano ũngenagia mũno tondũ wĩtaga Inspirational Friday. No na njĩra twĩkĩraga cai nĩ gũka twĩrekereirie na tũgaikara tũkenete. Ngũririkanie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda twaranĩrie nawe. Mũndũ ũrĩa twĩ nake mũgeni gũkũ thĩinĩ wa studio aratũrĩte Kenya mĩaka 7. Nĩ kwĩ andũ maigaga atĩ njĩra ciakĩirwo arũme. We! Ndagũkania. Koguo ti korwo gwĩ kwega nĩ egũtwĩra nĩ ekũigua rũgano rwake atĩ tiga gwĩkaga maũndũ na kũu ũkiunaga watho ũgĩciragia atĩ kũrĩa nĩ ũgũthiĩ gũikara wega. Nĩ egũtũhe mwĩhoko na ũigue atĩ kũrĩa thĩinĩ gũtikoragwo gwĩ kwega. Ararĩ kĩng'ong'o mĩaka 2 na agathurwo nginya mũtongoria. Na mũthenya wa ira nĩ arĩtĩtwo nĩ President Uhuru Kenyatta na maracemania kũrĩa State Lodge. Ta njĩra umĩte njera na ũgacemania na mũtongoria wa bũrũri. Nĩkĩo ndĩrakwĩra kwĩna mwĩhoko ona wĩna thĩna ũrĩa ũragerera. Reke tũnyite Chris Mũngai ũgeni gũkũ thĩinĩ wa studio. Kũhana atĩa Chris Mwangi? Ũhoro waku? Ndĩtwo Mũngai na Mwangi rĩmwe nĩ mathiaga makarĩana. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ biũ. Ĩĩ, wagĩrĩte mũno. Rĩu wĩ raia. Ndĩ raia rĩu. Ndĩ raia mwema. Njiguaga kũrĩa Kenya gũtirĩ itherũ. Gũtirĩ itherũ. Ndĩ raia, president nĩ araugire nyume tondũ ndirarĩkĩtie tamu yakwa. Ora ũngĩraimire rĩ? Rĩu nĩ ngiumĩte, ndĩna mĩeri 3 kuma tondũ ndatigarĩte mĩeri 3 ngiuma. Koguo waimire kĩ December? 20th. 20th December. Ĩĩ, na ingĩraumĩte January. Na nĩkĩ andũ a Kenya maririkanaga date ũguo? Nĩ gũkorwo nĩ gũikara kuo mũno mũndũ hakiri igatuĩka sober. Ĩĩ, rĩu koguo maũndũ mothe ũramona ũrĩa magĩrĩire kuo. Tarĩu tarĩu tũgũcoka rĩu nginya harĩa wambirie nĩgetha wĩkore thĩinĩ. Waima ũrakorire nĩ ũronire gũcenjetie? Mũno mũno mũno, ndĩronire ta itaratũraga, ndiratũraga bũrũri ũyũ. Nĩ gũka ndĩrokire. Koguo no ũrakorire Thika Road nĩ yarĩkire? Ndĩrakorire Thika Road nĩ yarĩkire. Ndĩraigua ndaronaga TV tondũ nĩ gũkorwo na TV, ũkona TV, ũkona high koguo ona ndũngĩmenya ũrĩa gũthiĩ. Rĩu ũkona kũndũ kũu nĩ kũgeni rĩu biũ. Ona Inooro ũrarĩoneire njera? Inooro ndĩrarĩoneire njera. Ĩĩ. Maũndũ maingĩ. Ĩĩ. Chris. Ngakiuga Ngai nĩ mwega. Waciarĩirwo kũ? Ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Mathĩra. Ĩĩ, kana Mathĩra. Nyeri, Nyeri district. Kũndũ gwĩtagwo Iria-inĩ location. Kĩamwangi sub location. Gatũra getagwo Sheru. Wĩ kamũndũ kanini kũu ũguo nĩkĩ wekaga hihi? Nĩ ndathomaga o wega na ndakĩrĩ o mwathĩki. Ĩĩ. No ngĩgĩtwarithia na gĩthomo na ngĩgĩthoma na ngĩrĩkia. Na ngĩgĩthiĩ college ya clearing and forwarding. Ngĩrĩkia ngĩandĩkwo wĩra, ngĩcoka ngĩona ti mwega, ngĩanjĩrĩria kwĩyandĩka. Na nĩ njikarĩte mĩaka mĩingĩ ndĩ biacara-inĩ cia kwĩyandĩka. Nĩkĩ wekaga hĩndĩ ĩyo? Tondũ hĩndĩ ĩyo ndambrokaga matunda, ngoya matunda, ngagũra matunda, ngagũrĩra matunda o ngĩrĩmaga, ngatwara Nairobi ma export. Wahandaga kĩ? Matunda ma passion fruit. Ũkahanda gwaku mũgũnda kana gwaku mũgũnda? Ndarĩmaga gwakwa mũgũnda. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo wĩna family? O mũciĩ. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ mwanake mũnini. Ngĩcoka ngĩambĩrĩria kũrĩma ndĩna family. Ĩĩ. Koguo nĩ ũrĩ family thaa ici? Ndĩna ciana na mũtumia, ndĩna ciana, ndĩna mũtumia na ciana. Ciana nĩ nene? Ĩĩ. Ĩĩ, ndĩna ciana nene. Ta mũirĩtu wakwa rĩ, ũrĩa wa mbere nĩ mũtumia mũgima, mũndũ mũnene biũ. Ĩĩ. Nĩ arĩkĩtie thukuru? Nĩ arĩkĩtie no college presently. Ĩĩ. Haya, reke tũgĩcoke rĩu harĩa wakĩanjia kũruta wĩra wa kũ export indo na wekorire atĩa na mwena ũrĩa ũngĩ wa watho? Rĩu ndekire ũguo, rĩu ndanjĩrĩria wĩra wa matunda naguo ũgĩthũka, ngĩingĩrĩra wĩra wa kũmburuka mĩgũnda na ndũĩ. O hau noho ndagĩrĩire kamwanya ga kuona haha na shortcut tondũ nĩ ngũhota kũbũnji anything, any document. I can make any document in this world. Na rĩu gũbũnji, rĩu gũbũnji kĩ? Document cia mataito. Mĩgũnda? Ĩĩ. Taito? Ĩĩ. Tarĩu no ũririkane harĩa mwabunjagĩra kana ta ĩmwe wabunjire? Well, it was back in 1987, 09. 2009. 08. 2008. Hau niho ndambĩrĩirie kũgĩka ũrĩa kĩona. Kũbũnji. Ĩĩ. Mwabunjaga atĩa rĩu? Tarĩu taito ĩbunjagwo atĩa nĩgetha mũndũ athome ndakanagĩhe? It's a long story tondũ rĩu no nginya ũkĩmenye mũgũnda ũcio ũrĩa ũikaire. Rĩu amba ũgathiĩ ũkaigua mũgũnda mũna nĩ ũrendio. Ona to nginya, ĩĩ, to nginya ũigue, nĩ ũkũrora mũgũnda ũrĩa mwega mũno ũrĩa ũngĩendekana. Ĩĩ. Tarĩu ũkũwona atĩa na nĩ ũkũmenya atĩa nĩ Nĩ ngũthiĩ kwa physical planning ngũre map ya area ĩyo. Ĩĩ. Arabu? Ndona ũrĩa hahuana rĩ, rĩu kuma hau nĩ nganjĩrie process ya kwetha namba cia na mwene, rĩu ngĩthondeka title ya mũthemba ũcio. Ĩĩ. Na wamenya ũgathiĩ ũkarora mũgũnda ũcio ũkaũmenya na ũgacoka ũgacaria rĩu document ũkũruta kũ nĩ wake nĩ wake? Nĩngũthondeka, nĩ ngũthondeka. Ndũgĩtũhe karũgano. Nĩngũmenya kũrĩa ngũthondekera ĩgũthondekwo. Tondũ rĩu ũhoro ũcio nĩ watigana. Nĩgetha nginya signature njĩkĩre ya registrar ũrĩa wa signĩte. Nĩgetha ĩhanane na title ĩrĩa present. Thengiũ mũno tondũ ũhoro ũcio nĩ waumire rĩ, nĩ tũkwenda ũtũthomithie ũrĩa gũthiaga nĩgetha mũndũ ndakanakonwo, tondũ rĩu kwĩ mũndũ ũrakwĩrorera thaa ici na nokorwo nĩ akonetwo mũgũnda amenye kũrĩa angĩrutia. Rĩu mũndũ rĩu mũgũnda ta ũcio wawoya rĩ, ũgũcoka ũwĩke atĩa? Mũgũnda ta ũcio rĩu ngũcoka rĩu ndĩ advertise, ona nĩ ngwĩkĩra ngathĩti-inĩ nĩ ũrendio. Na nĩwe ũrendia? Na gũtikĩrĩ ngwetha mũndũ ũngĩ rĩu ũrĩa ũkwendia kũringana na rĩngĩ nĩ wa mũtumia, ngetha mũtumia endie. Gũthondeka title, tarĩu gwĩthondekera title fake gũtuĩkaga kahinda kaigana atĩa? One day gũthondeka nĩ one day, no process ĩyo nĩ ĩgũ take time, tondũ no nginya ũgĩthiĩ woe details cia mũgũnda ũcio ciothe, nĩgetha iringane na title ĩrĩa ĩna mũndũ ũcio nyũmba, nĩgetha ihuanane. Ĩgũkorwo ĩhanaine kũhanana? Ĩĩ, no kĩrĩa difference no atĩ ũrĩa ũrĩũka kwendia tiwe mwene. Na mũndũ angĩmenya, ũngĩnengerwo ũguo, ũnengerwo ĩyo ya gũthondekerwo? Ndũngĩcikũrana. Na nĩ kũrora waroraga ĩno ĩngĩ wega, ũkamba kwa Mr. D? No nĩ details ngũthi kwa lands, njoe details cia kĩrĩa, cia title ĩyo ĩna mwene. Ĩĩ. Koguo rĩu no woe karatathi ta gaka, wandĩke atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa Kamau wa Kang'ethe, nĩ plot namba cigana ũna na cigana ũna, na nĩwe mwene na tiwe? Na tiwe mwene. Na wendie na ũikie mbia mũhuko? Ĩĩ. Wakamatirwo atĩa? No ririkane atĩ mũthenya ũcio? Rĩu mũthenya ũcio rĩ, ndarĩ handũ ndaigĩte wĩra, Karatina. Karatina taũni? Ĩĩ. Ha? Muthua. Muthua? Ĩĩ. Na ngĩona thigari cioka, he mũndũ wanyitĩtwo kĩonio mbica ya mũtumia wendetie plot hau hau mbere bere, kĩonio mbica ĩno, kĩũrio kana nĩ mũĩ, akiuga nĩ ndĩmũĩ. Auga nĩ ndĩmũĩ rĩ, akĩũrio no ũtwĩre harĩa akoragwo, akoragwo handũ Karatina, handũ etagwo Muthua. Njikarĩte rĩo twake operate handũ hangĩ, kaũndũ kangĩ. Kwarĩ thaa cigana hĩndĩ ĩyo rĩu nĩgetha gũke woyũ? Kwarĩ thaa ĩmwe-inĩ. Cia rũcinĩ? Cia hwaĩ-inĩ, ndĩ handũ mbainĩ yakwa. Ũgĩkunda ũmwe? Ĩĩ, handũ na restaurant. Ĩĩ, nĩ handũ ndaigĩte. Handũ ndaigĩte. Ĩĩ. Rĩu ũgĩũka ũgĩkorwo? Ihurũkĩte. Ĩĩ. Ũkĩona athuri moka? Ĩĩ, na twarĩ na ũrĩa wonetio mbica, ũrĩa wendetie rĩ, nĩwe twarĩ nake, tondũ nĩwe wanyendeirie wĩra ũcio. Ĩĩ, rĩu twahurũkĩte, ngĩona nĩwe wagĩragwo, ona niĩ ti ndagĩragwo. Nake ũrĩa twobtinĩte agĩgĩtwo, akiuga ona ũcio ũngĩ. Haiya. Ũcio nĩwe ũraorganizĩte kwanja. Tondũ mwendia nĩ ũyũ ũrĩa waigĩte mũgũnda nĩ wake, taitũ-inĩ nĩ ũyũ wakwendeirie mbaa? Ĩĩ. Rĩu we weciragia nĩ ũyũ oka kũiyĩrwo tondũ nĩwe ũrendirie? Ona nĩ ti ndeciragia nĩwe magĩraga, niĩ no ndioĩ rĩ maroka, ndũĩ maroka. Akiuga hey, ona ũcio ũngĩ menake. Rĩu nĩwaigire ona ũcio ũngĩ menake? Nĩ complainant ũrĩa wa twendeirie mũgũnda. Ũrĩa mwendeirie akiona makoragwo na ũyũ? Akiuga ona ũyũ nĩwe wanjethete harĩ nĩgetha wanyonetie mũtumia ũyũ. Ĩĩ. Rĩu ũgekĩrwo kunja? Kunja. Ũgĩthiĩ atĩa rĩu? Kuma hau ngĩthiĩ igoti-inĩ, ngĩtwarwo borithi. Tũgĩthitangwo na ngĩtuĩka nĩ thiĩ igoti-inĩ na ngĩcanjwo na obtaining money by false pretense, kũhenania, na forgery na altering. Ĩĩ. Gũthũkia indo cia thirikari? Ĩĩ. Gũcenjia maratathi ma thirikari na gũkorwo namo? Ĩĩ. Gwaku nĩ gwakorirwo taitũ ingĩ? Ah, ona Kana matiokire? Ona matiokire. Matiokire, nĩ maiganĩire na Ĩĩ. Rĩu mũthenya ũcio, tondũ mũthenya ũcio rĩu wanyitirwo rĩ, nĩkĩ gĩokire meciria-inĩ maku mũthenya ũcio wanyitirwo? Rĩu wona nĩ wanyitwo na nĩ wona rĩu mahĩtia maku nĩmo maya, na rĩu nĩ wamenya nĩ waingĩra thirikari-inĩ rĩ, nĩkĩ gĩokire meciria-inĩ maku? Ndeciririe niĩ tondũ ti niĩ ndĩrakĩendirie rĩ, ndingĩnyitwo. Ĩĩ, ndingĩohwo. Waria na ũrĩa andũ maigaga nĩ njera cia kĩirwo arũme. No ti rĩrĩ ũguo ndiakinyĩte kuga, tondũ ndonaga ndingĩthiĩ, ndarĩ na confidence, tondũ ti niĩ tũrakĩgũranire nake. Niĩ ndĩrarĩ broker. I was just ndarĩ hau gatagatĩ-inĩ. Na rĩu we woheirwo kĩ? Gũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩria, nĩguo magistrate ũgwĩtwo Stella Muketi augire. Ĩĩ. Ũyũ wandetie mũgũnda oheirwo igana we? Unfortunately nĩ akuire before cira ũthiĩte na mbere. Nĩ agĩire na accident. Ĩĩ. O tondũ mwaciraga nja na bodi? Ĩĩ, nĩ twaheirwo bodi. Ĩĩ, na tukiuma. Ĩĩ. Rĩu we ũgĩcoka ũgĩtuĩka nĩ ũgũthiĩ Kenya? Ĩĩ, rĩu niĩ ngĩgĩthiĩ, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ndĩrarutirwo nĩ president. Kuma 2009? No ndehoirwo 10 kĩanjĩrĩria. 2010? Ĩĩ, January. January. Kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩ wona riũa na Rĩu ndĩrarĩonire nĩ ũndũ wa president. Na nĩkĩ andũ mathakaga na watho ũguo? Nĩ kũrigwo kũu, nĩ kũrigwo, na nĩ njigua ona nĩ njĩra kũhĩtũkĩra handũ ngĩigua mũndũ akiuga, "Ah, kũndũ kũu na gwakĩirwo arũme njera, ũngĩhĩtĩria no tũrũe mũno." Ngĩona ndimũ ngĩamba kũmũrora, ngĩciria kũmũ advise, ngĩcoka ngiuga rĩu ndikũmũ advise, tondũ ndahota kũmũ advise na nĩ mũndũ mũrakaru, ningĩ tũrĩhĩtania na ti wega. Ĩĩ. Haya, mũthenya ũrĩa werirwo rĩu nĩ wakundĩkwo mĩaka 7 rĩ, nĩkĩ gĩokire meciria-inĩ maku? Nĩkĩ waririkanire, kana no ũririkane ũrĩa waiguire? Ndaiguire nĩ kwahĩtana na ngĩona maũndũ makwa nĩ mahĩtana. Nĩ hĩndĩ ndonire kweli crime does not pay. Na ngĩona nĩ kwahĩtana mũno, na nĩ kwahĩtanire, no nĩ ũndũ wa Ngai rĩ, maũndũ ti moru. Waingĩra mũthenya wa mbere njera, wakorire watwarirwo kũ mũthenya wa mbere? Nĩ kũririkana mũthenya ũrĩa ndaingĩrire wa mbere. Ndaingĩra njera ndakorire kũndũ mess, harĩ mess handũ andũ mahurũkagĩra na noho marĩagĩra, harĩ mũbira mathakaga. Ndambire gũikara ndĩ nyika. Ndarĩ documentation na ndoyo rĩrĩa kwanja ndaingĩrire mũrango gate-inĩ ũguo rĩ, ndĩna bĩngũ hingĩ njohetwo rĩ, ngĩona ĩno nĩ thĩ ĩngĩ biũ. Ĩtwarwo documentation, ngĩambĩrĩria kwĩrwo ndĩgae next of kin. Atĩ ũngĩkwĩra gũkũ? Ũngĩkwĩra gũkũ, ũngĩenda ũ nĩ ndamenyire kweri ĩno nĩ thĩ ĩngĩ ndathiĩ. Na ti kwanyu. Na ti gwitũ, na kũndũ gũkũ nĩ kũũru. Na ngĩambĩrĩria gũcokia kamũkwa na thutha kweri nĩ ndĩroraga ta ndĩ mũgĩ no ndirĩ mũgĩ. Haya, rĩu gĩgĩkwo documentation. Ngĩtwarwo, ndekwo documentation, kĩonererio, ngĩrwo ikũrũka o na kũu. Rĩu kũrĩa nĩ kwĩrwo gũtirĩ kuga? Kũrĩa kuma hau gũtirĩ kuga na gũtirĩ kwaria. Ta rĩu hau documentation rĩu nĩ ũthikĩrĩrie wothe ũrĩa ũrerwo, no ti kuga, nĩ gũcokia ũrĩa worio. Kĩhingũrĩrwo mĩrango, mũrango, tondũ kuma documentation rĩu he mũrango ũrĩa rĩu wa gũtuĩka ũrĩ mũbungo, ũgathiĩ na rĩu na kũu thĩinĩ. Ũkamenya nĩ woranwo na bũrũri na thĩ, rĩu nĩ waingĩra thĩ ĩngĩ. Rĩu ngĩambĩrĩria gwĩciria hi mĩaka ĩyo nĩ ĩgakinya 2017 na rĩu kuma hau 2010 ũkarĩkia 2017. Rĩu ngĩona hi handũ hau rĩ nĩhahĩtana, no gũtikĩrĩ ũndũ, ũndũ mere kwĩyũmia. Rĩu no gũkikara kwĩyũmia na gũtukana na andũ arĩa angĩ, wambĩrĩria gũtukana na andũ arĩa angĩ pole pole. Rĩu wĩ meci-inĩ rĩ, mũthenya ũcio ndwarĩire? Ndiĩtĩkĩrire kũrĩa. No nĩ ũgacirĩa? Ndĩa mũico na nĩ ndarĩire, no ndionaga ta ngarĩa. Wacirora ũrĩa ihana? Ĩĩ, na kuma hau ngĩcirĩa wega mũno. Ngĩmenya rĩu gũkũ. Nĩkĩ kĩarugĩtwo mũthenya ũcio wa mbere wonire? Nĩ ngima na thũkũma. Nĩ kũ kũu? Nĩ njera ĩrĩkũ? Kĩng'ong'o? Kĩng'ong'o. Koguo watuĩrĩirwo kĩrĩa-inĩ ya Nyĩrĩ? Nyĩrĩ. Ĩĩ, Nyĩrĩ. Ĩĩ. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩ waima Nyĩrĩ? Nĩ nyumĩte, tondũ kũringana na mũbango wa thirikari ngwĩciria nĩ security maikaraga magĩtransfer andũ. O ũrĩa mũthigari ahũrwo transfer, noguo prisoner ahũrwo transfer. Rĩu no tuonaga ngari icio, no tucionaga ikĩhĩtũka, no tiramenya nĩkĩ ireka thĩinĩ, kana mũtransfer ũtukũ? Kaingĩ nĩ gũkoragwo na matransfer rĩrĩa motukũ, kũringana na hihi ũrĩa security mũbango wao huana. Kũrĩ hĩndĩ megũtransfer andũ ũtukũ. Tũtikwaria cia kũu thĩinĩ ona mũno. Gũtirĩ mũndũ ũgũkwĩra atĩ nĩ ũrathiĩ transfer kuona ũrĩmwe gũkĩtwo. Gũtirĩ kwĩharĩria, tondũ ndũrĩ na ndũrĩ wĩyathi. Ĩĩ, ngĩthiĩ kamĩtĩ. Andũ nĩ mathakaga na wĩyathi. He kĩndũ ũngĩthaka nakĩo ta wĩyathi? Ndwagĩrĩirwo gũthaka na wĩyathi, na wĩna wĩyathi niĩ njũĩ wĩna everything in this world. Wĩna wĩyathi nĩguo njĩraga andũ rĩu kwanza kuma ndauma rĩ, rĩu tondũ he kaũndũ ndĩrathomire itaroĩ rĩ, ndĩrera andũ gũtirĩ problem, gũtirĩ mũndũ wĩna wĩyathi wagĩrĩirwo nĩ kugĩa na thĩna, tondũ so long as wĩna brain ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra. Ona kũu nĩ ndĩreraga arĩa marauma, nĩ ndĩramahunjagĩria kaũndũ kau, ngamera we wathiĩ rĩ, ndũkaiye ndũgacoke haha, tondũ rĩrĩ kũndũ kũu kwĩna everything so long as brain yaku nĩ sober. Nakorwo nĩ kũnyua, nĩ macohi ũranyuaga maratũmĩte ũke kũringana na maciĩko iria wĩkĩte rĩ, tigana nayo tondũ ti irio. Wĩ kũu thĩinĩ, andũ arĩa moragia nao rĩ, kũrĩ wonaga bibiũ nĩ madicavĩte gũkorwo thĩinĩ? Well, nĩ ũkuona kũrĩ andũ madicavĩte gũkorwo thĩinĩ. Tawe? Ta nĩ ngona nĩ ndagĩrĩire, ona ndĩreraga andũ ngamera rĩu rĩ, niĩ kesi yakwa niĩ nĩ very genuine, niĩ ndĩ gũkũ by right, tondũ niĩ nĩ ndekĩte ũguo. Nĩ wathũkũmĩte mbeca na nyingĩ na kũiya, nĩ waiyĩte, nĩ ũkuona ta waiyĩte tabia ũngĩtũgũtara rĩ, mbeca icio wekire atĩa nacio? Ndiakoretwo thiĩte mũno, no nditirĩ mbeca icio na iticairagia mũno, tondũ ũkoragwo ũgĩciria atĩ next time nĩ ngũthiĩ gwetha mũndũ ũngĩ plot ĩngĩ na nyendi. Koguo mbeca icio na njĩra nguhĩ ti wĩra ũcio. Ti wĩra. Cia. Andũ mathũkũme mbia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ no rĩu niĩ nĩndamera niĩ ndĩ genuine, ũgakorwo ũngĩ nake ohetwo na ũigua ũrĩa araruta kũrĩa gũkoragwo kũhana kanitha-inĩ ũrĩa mũndũ arutaga wĩira, gũtirĩ ũndũ ũkoragwo mũndũ akĩhitha, tondũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ gũtwarwo na ũrĩa arĩa ũrera rĩ no mena problem ta ici ciaku. Yani mũrĩ kĩndũ kĩmwe, muohetwo ũndũ ũmwe, koguo gũtirĩ mũndũ ũhithaga ũndũ ũrĩa ũiyĩte ekĩte robbery ciake kana wĩkĩte atĩa, gũtirĩ mũndũ ũhithaga, ona arĩa moraganĩte gũtirĩ mũndũ ũhithaga. Rĩu ũkaigua ũngĩ nake genuine nĩ awe niĩ nĩ mistaken identity kana nĩ circumstantial evidence ya njohire, tondũ rĩngĩ ndakorirwo ndagereire handũ nĩ twahĩtanagia na mũndũ ũcio, harĩ mũndũ waiguĩte tũkĩnegenania nake hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu mũndũ ũcio akua rĩ, nĩ ndoirwo na hakĩruta ũira mũiganu wa kuonania mũndũ ũcio tũtiraiguanaga, na nĩ ndahĩtũkĩire ho ndĩ wa mbere. Rĩu ũira ũgĩtuĩka overwhelming, Yeho. ngĩohwo maica, tondũ gwĩtuĩka nĩ manda nĩ ndoragire mũndũ ũcio. Kũngĩ ũkaigua nake ũngĩ ohetwo nĩ ũndũ nĩ mũgũnda, nĩ mũthuri, especially arĩa athuri aya akũrũ rĩ, nĩ ndĩramaiguĩra tha mũno aya mena tũindo, tondũ andũ anini, especially rĩu taniĩ ndĩhe example, nĩ makoragwo nĩ matwarĩte athuri a maithe mao njera mũno. Nĩkĩ? Na nĩ ũkũnjĩra nĩkuo ngwenda gũkũria kana nĩ ũkũnjũria nĩkĩ. Andũ aya mekĩte ũguo nĩ marabatara mĩgũnda. Njamba ici nini cigaĩrwo. Ĩĩ. Na marenda magaĩrwo mĩgũnda kĩa hinya, aciari ao nĩ maregete nayo, no makona shortcut harĩ watho wa Njoki Ndung'u. No ndũbĩbaga mũndũ ũrũme watho ũcio. Ũkona mũthuri ta rĩu maiyũire kĩgongona kamĩtĩ, athuri icio arika rĩa my father over 80 70 years mohetwo life. Nĩkĩ? Tondũ mũgũnda nĩ arenda, nĩ arendwo atũre mũgũnda. Kairĩtu karĩa gako kanini rĩ nganyita tũkaorganize na mũtumia wakwa nĩ atĩ nĩ akanyita kĩhinya. Akaigĩrĩrwo. Kũigĩrĩrwo, kũigĩrĩrwo. Agekora thĩiniĩ. Agĩkorwo na wũira, akaruta maira ma ona itegũtinda ngĩtangatha mahana atĩa nĩgetha ndagĩtarĩ athiĩ uge nĩguo. Rĩu kathi kũrĩa kaigua mũthuri nĩ ohwo life imprisonment. Nĩgetha arĩa matigwo makĩendia mũgũnda na magayane. Ĩĩ, tondũ rĩu gũtwara mũndũ njera, ta rĩu ũngĩnyita mũndũ ũtware njera rĩ, nĩ alternative ya kũmũraga, nĩ njĩra ĩngĩ ya kũmũraga. Rĩu nĩwona rĩu nĩmekũhota kũgayana mũgũnda ũcio magĩtua kana nĩegũthiĩ akuĩra kũu. Especially angĩkunĩkwo maica. Life kana kĩrĩa maina nĩ life, hatirĩ ũndũ wa kwarĩrĩria. Ũira ũcio ũngĩkũnyita nĩguo rĩu kũrĩ aingĩ mohetwo nĩ maũndũ macio. Njera ndĩrĩ mũndũ. Ndĩrenda kwĩra bũrũri atĩrĩrĩ, njera ndĩthiaga o mũndũ wĩkĩte gĩko, koguo ndũgakirage ũguo ũiguage atĩ niĩ ndĩ mwega mũno tondũ ndirĩ ndathiĩ kĩrĩa. No ũhatĩrĩrio hatĩka nĩ chaitani tu wĩgerere handũ hagĩe na thĩna ta ũcio, tondũ ta rĩu mũthuri, ta rĩu my father nĩ mũkũrũ, ndarĩ kũndũ arathiĩ kũiya, ndarĩ kũndũ arathiĩ gwĩka gĩko ta kĩu ndekaga niĩ nĩgetha ngĩe na mbia kũmũkĩra, ngĩe na mbia. No eigue kuo nĩ ndamũtwara. Nĩwona rĩu angĩtũra amenaga njera nĩ agacona ona nĩ akaigua thĩinĩ wake nĩ akĩtuĩka haunted nĩ ciugo iria ahũthagĩra cia kũmenereria andũ arĩa mohagwo. Ĩ, tondũ ta rĩu ũngĩkorwo na mĩaka 80 wĩikarĩte wĩra iyo, ũcoke ũtuĩke nĩ ũkuohwo hĩndĩ ĩrĩa wakinya mĩaka 80, gĩti mahĩtia, gĩti thĩna mũingĩ mũno ũcio. Mũingĩ mũno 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 mũno, tondũ kũu nĩ ta gũkua ũrathiĩ gũkua. Na andũ aingĩ nĩ marutaga mathĩna maingĩ mũno ma mĩrimũ kũu. Wokire atĩa ũgĩthurwo MP njera, MP wa njera? Oh, ndathurirwo MP wa njera nĩ qualities. Ĩĩ. Wathire atĩa na gũthurana Ndaikaranga atĩa? Mithia mũgĩkaga ũguo ĩ. Wathiĩ njera kĩoho ũrĩa kĩrathiĩ gũgĩthirĩte rĩ, nĩguo mũndũ athiaga agĩcokagio njera nini, tondũ rĩu ndarĩ main ĩrĩa yohagwo andũ arĩa mena kĩoho nene biũ. Ngĩtwarwo njera nini ĩgwĩtwo medium, ĩrĩ medium. Ngĩthiĩ o ihinda anga rĩrĩa rĩagĩrĩire elections. Ũtiganu wa main na medium nĩ kĩ kwanja? Main nĩyo njera ĩrĩa yohagwo andũ arĩa mena cioho nene biũ, na nĩkuo kũrĩ na andũ a life manda kila kitu, maũndũ ma mĩthemba ĩyo, andũ arĩa condemned marĩa marakorwo present maratwĩrwo gwĩtwo. Nayo main medium rĩ. Ũtiganu ndĩroria rĩu, ũtiganu wa kĩrĩa, tiga gũkorwo mũgĩikara kũu rĩ, kwĩ ũtiganu atĩ rĩngĩ nĩ mũrarorwo mũno gũkĩra ũrĩa wĩ main na ũrĩa ũrarorwo wĩ medium? Nĩ kwĩna tofauti? Kwĩna tofauti tondũ ũrĩa ena security nditaritũ. Ũrĩa wa ũrĩa maica. Wĩ main to kũringana na ũrĩa erirwo, atuĩrirwo nĩ magistrate. Rĩu nĩ aroragwo mũno, na nĩkĩo main ciothe ikoragwo na wall, perimeter wall ya ihiga na security nditũ mũno. Ĩĩ. No ũrĩa wa medium rĩ, in fact ona ĩtagwo njera ya waya. Ona tondũ nĩ ũrona mũndũ arĩ na kũu na nĩ ũracoka nĩ ũrauma ũgathiĩ taũni, nĩ marathiĩ magathambia na kũu taũni, magacoka nĩ marathiĩ mũgũnda. No wa main kawathi kamĩtĩ kana Naivasha kana kũrĩa kũngĩ, mũndũ ũcio ndarĩ kũndũ athiaga, aikara arĩ confined kũu thĩinĩ, no atwarirwo thibitarĩ under tight security na acoke. Tondũ ona nĩ reke njuge ona nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa present njera ũrĩa ihuana, tondũ ndũngĩrwara wage gũthondekwo. Ona andũ aingĩ nĩ mokaga na magathondekwo na makahonera kũu mĩrimũ matũraga nao mataroĩ. So reke njokerie president ngatho nĩ ũndũ wa thirikari ĩno yake kũringana na ũrĩa njera ihuana, tondũ is a true correction center. Ĩĩ. Haya, rĩu nĩ wakĩturwo, rĩu ndũnakĩnjĩra waima main warehwo rĩu medium. Wacokire atĩa rĩu nĩgetha ũthurwo na gwathurana gũthurana Oh, gũkĩ? Sorry, gũthuragwo kĩrĩa annually. Rĩu niĩ ndakinya kuo, ndakinyire hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire campaign, ngĩikaranga ngĩigua gwatangathwo nĩ officer in charge ũrĩa warĩ kuo kwĩna elections cia mjumbe. Rĩu mũjumbe athuragwo atĩa na na gwagĩra kĩ na ekaga atĩa? Mjumbe e wĩra mũingĩ mũno, tondũ ona nĩ agaga time nginya ya kũrĩa kana gwĩka ũrĩa nĩ wĩra kũingĩhia wa kũndirwo na andũ. Arabu. Yeah, that is a different society, not a society ĩno ĩgũ kũrĩa MP wa gũkorwo na kĩrĩa. Tondũ kũndũ kũrĩa mũjumbe nĩwe ũrĩmenya ma problems, nĩwe ũtwaragĩrwo problems nĩ abungwo arĩa angĩ. Abungwo arĩa angĩ mati-addressaga problems ciao harĩ officer in charge. No mjumbe nĩwe akorwo no aigua irio icio ta ciĩna gathĩna, ũkore mjumbe. Kũringana na ũrĩa waigua irio iria irugĩtwo nĩ mbici, waigua mũtu ũcio nĩ mũrũrũ, ũtwarĩre mjumbe. Na kugeria gũsettle tu dispute kũu twa abungwo tutanakinyĩra thirikari, officer in tũrĩa charge. Tũrĩa ũngĩhota gwĩka atĩa. Mumĩtaga thirikari rĩu mwĩ kũu? Ĩĩ, ĩyo nĩyo thirikari, tondũ ĩyo nĩyo thirikari ĩrĩa yũĩkaine rĩu nĩ mũndũ wĩkũ. That is a different kĩrĩa, ũcio nĩ bũrũri ũngĩ. Rĩu ona president wĩ kũu rĩ, ũrĩa kaingĩ wĩ kũu, ũrĩa ũgĩtigania atĩ nĩ ũkĩũĩ kũrĩa wa bũrũri rĩ, rĩu ũcio nĩwe ta president wa kũu. Na rĩu wĩ mũjumbe rĩ, nĩ ũkũheo handũ hega ha gũkoma, nĩ ũkũheo irio special kana? No. Ndĩ mũjumbe, ndĩ na mbici yakwa ĩrĩa ĩndugagĩra. Ĩĩ. Arabu rĩu tatwĩre ta maica tu to mwĩ wĩ mũjumbe. Na akorwo nĩ irio igĩkwo ũrĩa store ration kĩroko, nĩyo nginya ngorwo ndĩ hau nĩgetha confirm atĩ ration ĩyo nĩ njiganu, nĩyo ĩheagwo andũ daily. He handũ ũgũcaina? Ĩĩ. Ĩĩ, atĩ irio ciumire ciganĩire rĩu, koguo gũtirĩ hĩndĩ harĩgĩa problem, nĩgetha rĩrĩa kũrĩgĩa na problem, no kũgĩa problem atĩ kwĩrwo atĩ irio itinaigana andũ rĩ, rĩu nĩ ndĩũrio kaĩ mjumbe kũrathiĩ atĩ nĩ thigari, na niĩ ngore mũndũ ũrĩa in charge wa riko, ndĩmũrie gũthire atĩ tondũ irio tũithimirwo ũrĩa ciagĩrĩire. Hau rĩu gũkoma hahana atĩa hau? Rĩu wakoma ngũkoma rĩngĩ rĩ watuĩka MPS. Hau ngũkoma nĩ ndĩna matithi ciakwa njega wega, na mĩrĩngĩti wega, na ndĩkĩrĩ ta rĩu akorwo nĩ kũrĩa ndĩrarĩ na kĩrĩa ya gũkorwo nginya na bed sheets, handũ tũtegũkoma na mũndũ, na kwĩna TV handũ ndĩrakĩrorera TV wega. Although macio mothe matingĩkĩrwo atĩ nĩ wega gũkĩra gũkũ, no wĩra kũu ndũĩ rĩu ĩyo nĩ thĩ, no nginya ũcompare na ũrĩa ũngĩ wĩ hau. Rĩu ũkĩringithania na arĩa You are the best. Rĩu no ũringithanirie na arĩa me kũu, you are the ũikarĩte wega, na ũgakĩona wĩna freedom, tondũ ona ũgĩthiĩ akorwo nĩ handũ ta thibitarĩ, we ndũragĩtinda ũgĩcungwo we nĩ ũrore aya angĩ magĩkĩrwo bĩngũ, ĩyo nayo ndũngĩgĩkĩrwo. Wĩ MP ndũgũthiĩ na bĩngũ? Ĩĩ, ũrĩ MP wa biũ. Ĩgũcererwo nĩ ũkahota gũcererwo. Gũteithia gũthikĩrĩria mathĩna ma andũ acio, o mũndũ o mũndũ o mũndũ, na nĩ ũrareherwo tondũ nĩ maingĩ mũno. Nĩ wamenya nĩ kũu ti kũndũ kwĩna freedom, koguo mathĩna nĩmo maingĩ, na gũtirĩ mũndũ ũtegũkũrehera, nginya nĩ ũkũreherwo nginya tũmathĩna, mũndũ akĩenda ongererwo tũirio, thiĩ uge harĩa ũrĩa mũhe rĩngĩ double ration, na tũirio maita merĩ iria irĩagwo rĩ, kũrĩ andũ ũrora kũringana na ũrĩa mũndũ ũguana rĩngĩ mwĩrĩ, ũkauga ũyũ aheagwo irio double. Double double. Rĩu ration imwe ĩkoragwo na Ration, ration kũrĩ andũ, reke tuge nĩ iganaga andũ amwe, no kũrĩ andũ ĩkoragwo arĩ kĩ ration ĩyo, mũrũrũ? Ĩyo nĩ wĩtagwo mũrũrũ, no ũgĩthiĩ hakĩrĩ kĩrĩa gĩthimaga. Ĩĩ. Rĩu nĩ gĩkoragwo arĩ kĩ ta rĩu kũrĩagwo thaa cigana? Thaa 5 andũ nĩ marĩte. Rĩu ũgĩtuĩte mathaa 2 ũrĩe thaa ici, tondũ rĩu thaa Na 5 ngahũta mũno, ta rĩu ingĩhũtĩte mũno tondũ rĩu thaa nĩ ciakwĩrĩ cia kũrĩa. Thaa 9 ciakinya ningĩ ngahũta o mũno, tondũ 10 itingĩkinya itarĩte. Ũthiaga ũkamenyera kũrĩa thaa 3 icio, nĩ thaa 5 icio. Adjustable. Ĩni. Nĩwe ũikare ũrĩa kũbanga gũtiwe Tiwe tiwe ĩĩ. Irio rĩ, no theru kĩrĩ wa hali ya juu, tondũ akorwo nĩ kũringana present nĩ ũrĩa kũhuana rĩ, ona akorwo nĩ gũthambia indo, gũthambagio indo gũgaikara gwĩ kwega mũno, na gũtirĩ gĩko. Aca, gĩko gũtirĩ, ona kũrĩa andũ makomaga nĩ gũtheru biũ, unlike ũrĩa andũ mangĩciria gũkoragwo. Ĩĩ. Haya, nĩ wagĩtuĩka mũjumbe, nĩ wanjirie rĩu kwĩrirĩria kuma, wanjia gũikara tũmaica tũu, wanjĩrĩrie kwenda kuma njera? Ĩĩ, ndanjĩrĩirie kuma njera, no ĩyo itanathiĩ kũrĩa main rĩ, sorry, rĩu ũrĩa medium rĩ, ndĩ main nĩrĩo ndonete need ya ũũ rĩu ndĩreka rĩu, tondũ nĩkuo kũrĩ na andũ arĩa maikarĩte, mũigua mũndũ agĩkorwo aikarĩte 20 years, especially ndathiĩ kamĩtĩ ngaigua problem icio irĩ o kuo, Nyĩrĩ irĩ o kuo, mĩini Naivasha kũrĩa na kũrĩa kũngĩ guothe irĩ o kuo, ũkaigua mũndũ ũcio ena thĩna tondũ ena aikarĩte mĩaka 10, aikarĩte mĩaka 10 atarĩ ona mũndũ wao. Mĩaka 10 ĩtarĩ na 10 years atũragio nĩ gathabuni karĩa karehagwo nĩ well wishers ta kanitha. Njokerie kanitha ngatho mũno tondũ nĩ ipurĩte part nene mũno njera, nene mũno, tondũ kũrĩ mũndũ ũtarĩ ũĩ mũndũ wake, rĩu nĩ kanitha, kanitha ĩgoka rĩ gũka gũtũhunjĩria ĩkĩrehaga thabuni rĩngĩ. Nĩ kĩrĩa gĩgũtũma nĩ tondũ andũ aya rĩngĩ mũndũ ekĩte gĩko kwao. Nĩ mũndũ oragĩte? Ĩ, rĩngĩ oragĩte mũndũ kana akanyita mũndũ na njĩra ĩta kũu o kũu, rĩu kaĩria kau gakameneka rĩu atĩ ona gũtirĩ mũndũ ũngĩmũrehera thabuni. No niĩ no njũrie Kenyans, niĩ korwo no njũrio, macenjie attitude harĩ mũndũ arĩ gũthiĩ njera. Muoroto wa gũtwara mũndũ njera rĩ, nĩ acenjie, na nĩ twĩna wĩtĩkio na ũma atĩ thirikari ĩno nĩ ĩna ũhoti wa gũcenjia mũndũ na agacenjia. Koguo ĩtige kũmuoya ũrĩa ĩyo nĩ past tense, ũrĩa arekĩte ĩmuoye arĩ mũndũ ũcenji, na akorwo nĩ ũkwenda mũndũ ũcio, nĩ ũmwendete biũ rĩ, mũcerere hĩndĩ ĩyo arĩ kuo, ũkĩmwĩraga kaũndũ kau ũrekĩte we ti kega ĩ, na tũkũhũpu nĩ ũgũcenjia ũma ĩ, tondũ rĩu kũraga mũndũ Kana ũrĩa wĩkĩte we wĩhinyĩrĩrie, ũmũtarĩrie, ũkamũtũragĩra gathabuni, ũkĩmuonagia nĩ ũmwendete, no wamũhũgũkĩra ũmweherere, hagĩaga gapu nene mũno, nĩ ta nĩ ta kũmũraga nawe wamũragire. Koguo ti solution gũtwara njera ũcoke mũndũ ũcoke ũmũkirĩre, tondũ andũ aingĩ, population ĩrĩa nene kũringana na ũrĩa thomete rĩ, njera rĩ, mĩaka ĩyo mĩaka ĩyo ti mĩnini gũikara njera andũ. Koguo no nginya ũkorwo ũhoe in and out. Koguo mũndũ wĩna mũndũ njera, no ndĩmorie piũ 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 mecirie ũhoro wa mũndũ ũcio, matige gwĩciria ũrĩa mathumbũrĩte. Na Mũthenya ũrĩa wandĩkĩirwo marũa ũkĩrwo nĩ ũkũrekio ona itigarĩte mĩeri 3, nĩwonaga ndũ ndũ? Ĩĩ, nĩ mĩingĩ mũno, ona one hour, just a single hour, tiga mĩeri, a single hour, ũngĩiguo nĩ handũ ha kuma thaa 2 ũkauma thaa 1, ũrĩa andũ mataumaga rĩ, nĩ no ũkene wĩ njera. Atarĩu njĩrwo ndohwo thaa ici, kuma thaa ici itirĩ ĩrakinya nginya kĩndũ thaa 4. Na Wĩrwo, ĩĩ, wĩrwo atĩ nĩ gwacenjia ĩ, ũkuma thaa 2, ũke ũcio mũndũ mũkenu tawe. Ĩĩ, tondũ maica macio ti mega ma kũndũ kũu, nĩ moru mũno. Ĩĩ. Mũthenya ũrĩa werirwo nĩ ũkuma, waiguire atĩa na wekire atĩa? Ndaiguire ndĩ mũndũ mũkenu mũno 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 mũno, tondũ nĩ ndaiguire ta, yani ndaiguire ta mũndũ ũrĩa ta gũciarwo ndaciarwo rĩngĩ. Ĩĩ, na ngĩkena mũno, na nginya ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndatiga gũcokeria president ngatho nĩ ũndũ wa ũguo ekire. Mwaumire mũrĩ aigana? Twaumire tũrĩ andũ 70 njera ĩyo ndarigĩrĩirie. Ĩĩ, warigĩrĩirie kũ? Ndarigĩrĩirie Maranjau. Maranja wĩkũ? Ĩha Mũrang'a. Mũrang'a. Yani mũndũ athiaga agĩthiũrũrũkagio guothe? Ĩĩ, nĩ ũgũthiũrũrũkio, tondũ ta andũ arĩa kĩoho gĩkĩ nene rĩ, no ũthiĩ njera hakuhĩ ciothe cia Kenya. Ĩĩ, rĩu ũkaigua nĩ anina mĩaka 5 hau Kamĩtĩ, auma hau agathiĩ Manyani mĩaka 5, uma hau agathiĩ Kondiaga, uma andũ macitwara. Rĩu andũ marerorera TV me njera thaa ici? Meho. Kana thaa ici kana thaa ici? Mekuo. Ĩĩ, meho. Thaa ici no makorwo makĩrorera? Especially andũ arĩa matathiaga mawĩra-inĩ nĩ ũndũ wa itũmi fulani fulani rĩ, nĩ marerora rĩu me kũu. Ũtarĩria acio me thĩinĩ thaa ici. Rĩu nĩ no ndĩmwĩrire atĩ no ndĩmerire atĩrĩrĩ, andũ acio me kũndũ kũu maigue maiganĩire mũno, nĩ tondũ ihinda rĩao nĩ rĩgũkinya na matikamake atĩ tondũ date yao ĩ kũraihu mũno, no yũke anytime na aigue nĩ arekio. Bata nĩ kũgĩa na mwĩhoko atĩ wauma rĩ, ũgũkorwo ũgĩka atĩa, tondũ kuma no gũkuma na no ume anytime, na bata nĩ kũmĩrĩria nĩgetha ndũkagĩe na mathĩna ma gũtuĩka atĩ wĩna stress, nĩ ciarehe mathĩna ma mwĩrĩ kĩrĩ kana kĩrĩ. We ũiganĩra ũkĩmenyaga atĩ no ũriuma na mũthenya nĩ ũgũkinya. Ĩĩ, haya, rĩu waima nĩkĩ ũranjĩrĩria gwĩka, na nĩ ũgũtwĩra nginya nĩkĩ mũracemanĩtie na president mũthenya wa ira? Okay, ndauma rĩu ndĩ kũu, nĩ ndagĩire na mwĩhoko meciria ũrĩa ingĩteithia andũ aya, mũndũ ũrauma na akaregwo nĩ andũ ao, ũngĩ nĩ taũni akomborete, mĩaka 10 rĩu, na rĩngĩ mũtumia nĩ orire, ndarĩ kũndũ angĩcoka. Andũ acio nĩo ndĩrecirie, ndagĩire na rĩciria rĩa kũu gũteithia. Heya, mũndũ anyitwo ndakorwo nginya kahinda ga gũbanga indo ciake. Ndũrĩ. Ũkombora akomborete, ndũrĩ nĩ ũkũrĩhia mweri ũcio? Ndũrĩ rĩu ũcio nĩ thĩna wake rĩu. Thirikari yũĩ ndagĩka ĩrĩa yakũnyita na mahĩtia nĩ thĩ nawe ĩtarĩ ĩtegũkũhe time atĩ wambe wĩbange atĩ gwĩta Ona kwĩra famĩlĩ yaku kwahĩrĩ no gũtirĩ? Gũtirĩ. Rĩu ciana ciaku kwanja ciambie kuoya ũndũ ũcio na no njĩra ĩhana atĩa? No ritũ no akaigua ta ikuĩrĩirwo. Rĩu no nĩguo ngugaga andũ acio rĩu ndĩ kũu nĩ ũndũ nĩ mathĩna macio. Hena needs ya gũteithia andũ acio na nĩ aingĩ mũno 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 mũno. Rĩu ngĩona nĩ ngũthondeka home, halfway home. Halfway home nĩ kũndũ, nĩ mũciĩ wa andũ arĩa acio arĩa ti mũciĩ biũ, nĩ kĩretwo halfway, nuthu nuthu mũciĩ. Ũkauma kũrĩa warekererio rĩ, tũgakũiga haha not more than 6 months. Rĩngĩ wĩna trade, rĩngĩ ũrĩ carpenter, tũgerie gũkũigĩra indo icio ũrutaga wĩra ũrarutaga wĩra nacio hau, ũrute wĩra ũcio hau within 6 months rĩ, tũkorwo twageria kwaria na andũ aku, gũkũnyitithania na andũ aku, ndũngĩhota mangĩkĩigua nĩ mororoe rĩ, ndwĩrĩ nĩ raithi, tondũ already onao metiarĩ nĩ marona oi mũndũ nĩ akauma rĩu nĩ mũru kwenja e handũ tũrathiĩ tũkamũkora rĩrĩa twenda. Rĩu nĩ tũkũhota gwĩka atĩa kwarĩrĩria na andũ acio anyu. Kũngĩrema, alternative B nĩ tũgwethere handũ harĩa ũkũigua iganĩire, akorwo arĩ carpenter, akorwo arĩ mũndũ wa gũcina, akorwo arĩ mechanic, akorwo arĩ kĩ, tũkũigĩre wĩra ũcio ũthiĩ na mbere naguo. We waima rĩ, tondũ kwĩ andũ aingĩ maimaga njera ona andũ matirenda kũmuona, we waima andũ anyu maoire ũhoro ũcio na njĩra ĩhana atĩa? Andũ tũna nĩ Ngai na Ngai nĩ mwega rĩ, mawoire totally tofauti mũno na andũ arĩa angĩ ũrĩa acio mamoyaga. Nĩ makenire mũno nĩ niĩ na manjoire na njĩra njega mũno, na ndacoka ndamahe rĩciria rĩrĩa ndĩrenda rĩ, magĩkena mũno, matongoretio nĩ aciari, bamĩrĩ yakwa na arĩa tũciaranĩirwo ta Bishop David. Bishop David wa Goa. Eh, Nĩ wa brother Goa. yaku. Eh, nĩ my brother. Na nĩma nĩ mũhanaine. Rĩu rĩrĩ ndanjia nĩ hĩndĩ ndathererwo nĩ mbica Rĩ? wa ndagana. Rĩu niĩ rĩ, ndiagiĩkire ũrĩa andũ magiĩkaga. Aca. Vision yakwa ndanyathi ona ndĩrĩ rarũgama handũ, tondũ niĩ ona ũndũ ũcio nĩ ũramakia mũno. Ona ndageria gwĩcirania ta rĩu niĩ onete nĩ manjoire wega, nĩ manjoire wega family, na ndamahe rĩciria rĩakwa rĩ, tũgenjirie gũtindĩkana narĩo, na ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrĩkĩtie gwaka gwakwa andũ acio mekũrĩa andũ megũikara. Na in fact ngĩcenjia rĩciria handũ ndathondekete, ndatigĩte ndaka ndå mũndũ ndahũra riboti akerwo atĩ akagaywo handũ ndatigĩte ndanjĩrĩria mwako rĩ, ũrĩ wa commercial rĩ, ndĩrauka nĩ bati rĩu ũra ka finishing ũrĩ mũciĩ wa andũ acio. Kũ wĩ harĩ mũciĩ ũcio? Wĩ ha Karatina, sorry, Karatina, kũndũ gwĩtagwo Iria-inĩ location, gwa chibũ mwega mũno ũtuĩkĩte very cooperative. Na no njũrie machibũ etagwo Githae, na no njũrie machibũ mothe magerie, na hau nĩ ingĩariganĩrwo nake ũnjũrie ũguo, magerie mũno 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 kũ receive andũ arĩa marauma njera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ andũ acio nao nĩ macontributĩte mũno gũtũma andũ marĩ ofendi gũcokera, tondũ aingĩ maumaga mamũrĩkĩte mũndũ nĩ araumire njera, koguo nĩ Magakuona makehitha na magaikia. Rĩu kona mũndũ ona egũkuĩte kĩndũ agaikia mũhuko rĩu akahitha. Tondũ nĩho Na matiũĩ kana nĩ for example nĩ document rĩu moĩ mũndũ ũrarĩ njera nĩ mũndũ mũru. Rĩu no njende andũ makobie mũbano wa cibũ ũcio ũgũtwo Gĩthaya wa Iria-inĩ location, nĩwe cibũ wakwa, tũkoretwo hand in hand nake ũndũ wothe. Ta rĩu ira ngĩthiĩ kwa president, nĩ ndĩramwĩrĩte. President arakwĩrire atĩa? President akenete mũno nĩ ũhoro ũcio, tondũ ona arangeithirie maita matatũ nĩ kũigua atĩ nĩ ndĩ product ya arĩa marekirio. Arĩa marekirie, arekirie, apandonire. Ndũĩ kaingĩ akĩmenyerete gũkĩiguaga andũ arĩa mararekirie Andani na wiki igĩrĩ atacokete. Nĩ maiya. Rĩu araiguire mũndũ wĩna vision, ona aranjũririe uko na nafasi ya watu 10, tondũ rĩu ndĩramwĩrire already ndĩna nafasi ya andũ 10 arĩa mena mathĩna macio ma mũthemba ũcio. Aranjĩra, arakiuga ndeithio, na nĩ ndĩ pongezi, no njende kũmũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo araugire. Arakiuga, arakĩra andũ acio mandeithie, thirikari ĩndeithie. Thank you. Na aracoka arauga next time visit nĩ egũcera mũciĩ ũcio rĩrĩa ndĩramwĩrĩire harĩa ũrĩ. Na akenete mũno na aranjĩra tũthiĩ na mbere gũteithia, na arera nginya my brother athiĩ na mbere na kũndeithia, onake nĩ egũteithio, nĩ ekũmũteithia. Na ũhoro ũcio ũngenetie mũno na ngarigwo nĩkĩ kĩratũma maũndũ mathiĩ marũmanĩrĩire ũguo. Ona ũmũthĩ ndakira ũtukũ ndaona maũndũ ũrĩa Ngai arenda mahane rĩ, ndũrĩte ndegete Mwathani. Ũmũthĩ ngũmetaga tondũ ndaire gwake, ndamera niĩ ndĩ mũhonoku ũtukũ. Haya, Mĩaka o kĩrĩa yothe ndũrarĩ ndĩrarĩ mũhonoku, rĩu ũrahonokire hwaĩ? Ndĩrahonokire ũtukũ, ti hwaĩ, ũtukũ thaa 10. Rĩu nĩguo nĩ kwenda gwĩtĩkĩra Mwathani. Ĩĩ, na ndĩrahonoka nĩgetha ndungate andũ aya na njĩra na ngoro ĩmwe. Thengiũ mũno na Ngai agĩkũrathime na ũgĩtũrie. Andũ aingĩ mũno nĩ mandĩkĩte ndũmĩrĩri njega mũno cia gũkũmĩrĩria. Kamwana ka Wairimũ karaiga aikarire hau mĩaka 4 na ndaohirwo, koguo gũikara rũmande mĩaka 4 ti kaũndũ raithi. Muoyo wa mũndũ ũkoragwo moko-inĩ ma Ngai, agĩkorwo destiny ya mũndũ ũcio ndĩnorĩra. Ngai nĩ mũnene, mũthuri ũcio Njoroge nĩ agocage Ngai. Geithia Mwangi na nĩ wa mathĩra maitũ. Nĩ Inspiration of Friday. Niĩ nĩ njũĩ mũndũ ũcio araiga nĩ ma na koguo tirĩ itherũ gũikara thĩinĩ mĩaka 2 na kanyua kamwe gakũrĩtie kĩũria. Mũndũ gwĩtwo Jane Mũrĩu, nĩ ndona message yaku. Kamwana ka Wairimũ, mũndũ gwĩtwo wa Helen Ken, no he mũtaaramu mũtaarani wĩtagwo Susan Gĩtau nĩokaga haũndũ maingĩ, arakwĩra he andũ akwenda ũnyitane nao ta mũndũ gwĩtwo Mũritũ, onake ararĩ njera, nĩgetha mũke na program ya kũgeria ũrĩa tũngĩnyihanyihia andũ arĩa me njera na kũnyihanyihia ũici na waganu, na ũrĩa andũ mangĩcoka maiguane na maingĩrane, arĩa maima njera mangĩingĩrana na andũ, na nĩakena mũno nĩ ũndũ wa njĩra ĩyo yaku ya kĩrĩa. Haya, Njige nĩ araiga nĩ wega, Gĩthuku akaiga Eunice Gĩthuku akaiga nĩ wega, no mũndũ gwĩtwo Joe Mũndia nĩiga ndetigĩra mũno mũno mũno, Ngai ndeithia ndikanorwo nĩ ũndũ kana kĩũndũ kana mũndũ ngekora njera. Arĩa maiga njera ya kĩirwo arũme, Ngai aromateithia macenjie kĩũndũ kĩu. Kĩu nĩ kwenda andũ macenjie. Haya, rike ngwĩciria Kamau no akũrĩkĩra tondũ mathaa matiratwĩtĩkĩria gũthiĩ na mbere. Chris Mwangi, Ngai nĩ mũnene angĩkorwo nĩ ũraumire kũndũ kũu. Ndaigua wauga atĩrĩrĩ, andũ 10 arĩa wĩ nao na ũrathiĩte nginya gũcokeria president ngatho nĩ ũndũ wao, na wakiuga atĩ thirikari nĩ ĩraugire nĩ ĩgũteithia. Hihi nĩ ũteithio wa mũthemba ũrĩkũ ũrabatara? Rĩu ndĩrabatara rĩrĩ, we mũciĩ ũyũ wĩna phase ithatũ. Phase 1 nĩyo rĩu tũrarĩkia, nĩyo ndĩrauga nĩ iganĩire andũ 10. Na thutha phase 2 nĩgetha makinye andũ 30, hena mĩako ĩho tũrenda tũngĩaka. After that hena phase 3. Hena ũndũ mũciĩ tũngĩenda wa kũhũrũthi andũ 200, tũgũre 20 acres of land in a prime place, handũ tũngĩrĩma nĩgetha andũ mahote gwĩ sustain na irio. No immediate need, na hau ndigũkinyĩte, Nĩ tũrabatara, ta rĩu nĩ ndatarĩria ũhoro wa andũ, indo cia kũruta wĩra, macini, indo icio ciothe nĩ tũrabatara. For example, rĩu nĩ tũrabatara rĩrĩ, nĩ tũrabatara kĩndũ indo ici cia carpentry, ta lathe machine nĩ ya gũconga magũrũ, circular saw nĩ ya gwatũra mbaũ, na harĩ service plane, nĩ rada ya kũhũra icio kĩrĩa, na band saw. Icio ciothe nĩ indo iria tũrabatara presently, tondũ andũ mũciĩ ũcio ndũngĩikarĩka ũtarĩ na maũndũ macio. Haya, na njĩra Na nguhĩ video. mũno, na njĩra nguhĩ mũno, nĩ ũndũ wa mũndũ waigua na no ende higo gũteithia, no ende gũkũrehera indo ta icio mũrabatara, tondũ nawe ndũracioya wĩgune nacio rĩ wika, ũracioya nĩgetha ũgune andũ angĩ na ũgune society. Angĩgũkora kũ kana angĩkũnyita? Angĩngora Karatina, handũ tagwo River Bank, na angĩremwo nĩ gũkinya ho, contact number yakwa nĩ ĩha nĩ 0724 126 859. 126859. Ĩ, na twĩ na Gĩcokere rĩngĩ namba ĩyo. 0724 126 6 859. Na na account number, Cooperative Bank. Akaunti no andũ no mage kũmenyithania ihenya tondũ nĩ namba ndaihu. Ngwĩciria nĩ megũkũnyitũkia na makũhũrĩra thimũ. He kothi ũraimire nayo, he maũndũ? Ndĩ expert welder na presently Gũcinĩrĩra? Ĩ, na nĩ ngenete mũno nĩ thirikari mwena wa wĩgiĩ probation, tondũ nĩyo ndĩ rungu wayo. Already rĩu ndagĩka ĩno nĩ ndĩrathiĩ kuoya welder mwaki wa gũcina. Nĩ ndĩrakorire na madam very cooperative, director, assistant director Kang'ethe, aranjĩra ndauma haha thiĩ njoe macini ĩyo. Macini ya Na gũcinĩrĩra. Ndĩ mũkenu mũno tondũ nĩndaigua me very cooperative, na wĩra ũyũ ndũngĩrutĩka tũtarĩ cooperate nao, tondũ wĩra wao nĩ ũcio wa tũrenda kũruta, wa kũnyitanĩra, wa kũnyita andũ aya gũmacokia mũciĩ, nĩgetha mũndũ agĩcoka mũciĩ rĩ aigua arĩ comfortable. He mũndũ mwĩhoko, ũmũthĩ nĩ Friday, kwĩ mũndũ ũraigua rĩu ona nĩ akinyĩte mũico na ena freedom ĩrĩa ugire? Oh my. Rĩu niĩ no nyende mũndũ ũngĩkorwo arĩ na gũkũ na freedom rĩ, na akaigua ndarĩ na mwĩhoko rĩ, no nyende anyone kana akorwo athikĩrĩrie ũhoro ũcio wega, tondũ njũĩ freedom nĩyo wĩna freedom ndwagĩrĩirwo Nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene. Nĩguo ũtonga wothe, maũndũ marĩa mothe marakugia atĩ ugage atĩ rĩu atĩ ngiĩtwo nĩ kĩrĩa ũgĩage na stress rĩ, wĩna freedom rĩ, he kĩndũ ũtara, he kaũndũ ũtaramenya we, tondũ kũrĩ ũngĩ wĩ kũrĩa thĩinĩ ũngĩkorwo akĩenda ũikarĩte ta ũngĩenda gũikara o tawe, na thĩna wake nĩ kũigua ndarĩ na freedom. Koguo nawe wĩ thĩinĩ wĩna ũtarĩ na freedom, ũraigua wĩna thĩna rĩ, menya atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũgũkinya na ũkorwo ũrĩ nja na wĩke maũndũ mothe time gũcererwo, ndũkaugage atĩ ũrĩ mũcerere nĩ gũikara njera. Ihinda nĩ rĩkinyaga gĩkorwo niĩ nĩ ndĩraumire na nĩ makinya macio mothe nĩ nginyĩte, na mangĩ maingĩ tũgũthiĩ na mbere magũteithia bũrũri. Asante sana, thank you muno Chris Mwangi, na tugakwendera uhotani makiria nginya nĩ waingĩra ũhoro wa ũtungata wa mwathani, na ngũhopu Bishop David Thagana wa kanitha wa Goa ona Joyce Munyire wa kanitha wa Goa nĩ megũkũnyitĩra nĩgetha ũgĩtũrie ũhonokio. Na Ngai akũrathime. Na njoke njĩre nginya andũ arĩa othe, nginya andũ a makanitha, nĩ mĩrango nĩ mĩhingũre kanitha o ciothe, moke tũkorwo twĩ hamwe tũnyitanĩre gũteithia wĩra ũcio wa kũruta wĩra ũcio wa Ngai. Ĩĩ, othe kanitha ciothe, na akorwo nĩ nginya andũ a gwĩka counseling, nĩ tũramabatara kũrĩa, tondũ twĩna andũ area ĩyo aingĩ mũno marabatara ũteithio wa counseling nĩ ũndũ wa drugs, na tũgirĩrĩrie andũ aingĩ mathiĩ kũu. Muoroto witũ nĩ kũgirĩrĩria nginya andũ a gũthiĩ njera rĩngĩ matigathiĩ rĩngĩ. Asante sana, thank you muno. Ũcio etagwo Chris Mwangi, nĩwe mũthĩ ũgũtũheaga mwĩhoko na nĩ wakiuga maũndũ marĩa mothe agereire. Hey, ũtũũro nĩ mũritũ ĩ, noigua kũrĩa thĩinĩ ti kwega, ndũkanjie kuga atĩ njera ciakĩirwo arũme, ndũgetikĩre gũthiĩ kũu thĩinĩ, ti kwega. Na nĩndakena nginya gĩkundi kĩrĩa marĩ nakĩo kĩu kĩretwo Halfway Home, na nĩkĩo kĩrĩteithagĩrĩria kũgirĩrĩria andũ mathiĩ na mbere na ũmaramari na ũkora, na tũtigakorwo na andũ njera, tũgĩkoragwo na andũ makanitha-inĩ handũ ha njera. Ngwĩciria ũcio nĩ ũkorwo ũrĩ mwega. Mũthĩ mũthenya wa gatano twĩtaga Inspirational Friday, na ndakena mũno nĩtũkũrehagĩra ageni ta aya nĩgetha magakũhe mwĩhoko athiĩ kuona ta ũtũũro waku ũkinyĩte mũico. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, ngakwendera weekend njega, tũcemanie na kũu ona kanitha-inĩ, tũcemanie mũthenya wa kiumia. Kamau agacoka gũkũ mũthenya wa kiumia nĩ ũndũ wa ngogoyo ĩ, niĩ ngacoka gũkũ mũthenya wa Jumatatũ. Thengiũ mũno Njoroge wa Gĩthĩnji. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Chris Mwangi. No twĩgũcaria rĩngĩ nĩgetha twaragie ndeto ici makĩria. O toguo wakĩigua, mũthenya wa Sunday tũcemanie thĩinĩ wa Inooro FM hĩndĩ ya ngogoyo ya nyĩmbo cia tene ĩgĩtuoya tũkĩinua thaa 6 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, tũgũtigana wa Dede Africa Entertainers.